twe haha muri amagegania na tumuhoyagira maundu mega na nigugeithia Faith Wambui ne ingira atwe mutambo-ini. Faith Wambui, asante sana. No ani waithera wa guoko guo akauga nie ndi namba 2. Koguo ri na ndarenda guicerwo muthuri ungi ukoragwo guku mwena wa Seattle Washington mwena wa America etagwo Tis Kandora aranjira mitambo-ini no muthe ndenda twaririe undu wa bata muno. Phoebe Mugo ndirakona mitambo-ini. Asante sana. Muthe ndenda ndona muthuri winaga wetaga breakdown ndio kana we muthuri wetaga breakdown Ben acha ndio breakdown ni igucagia rede Kenya ndana muona ri ndio ndangedirikana no twanathie nake go perform ainagia mutu ukona mutu atakurugama takugwa thi niki heo kiuga kuinya mutwe rwimbo rwake rumaga na thiini akaro express etagwo Ben wa breakdown riu akina breakdown iyo abreka mwire wothe ucio na ndarabatara guthie gym niko ndore murehe Joseph Muthe akaja mutambo-ini. Haya breakdown Ben kabisa locked vinomba nikiwa Nairobi. Breakdown ni ri ngui muno no ni joy dojoy tuna perform nawe kundu kuingi rwimbo rwaku na by the way rwimbo rwaku ni ngurutha twarikie show unjire twethe rwimbo rwa breakdown. Yandike hau na breakdown agikora tafadhali wena rwimbo rwero no nyenda undumira link thini wa nambere ngugwikira house screen-ini na Ngai witu ni utuka kurathima. Joseph Muthe ndakona mutambo-ini. Ruth Nonga kwa jiro rathikiria mitambo wi kuria mwena wa California. Rambi Mwangi ukajira we mutambo-ini. Umuthe ndenda turute uhoro wa maundu matatu: wisdom, understanding and knowledge. Oge utauku no menyo icio wisdom na knowledge ni ndianaga muno no ni kindu kimwe. Knowledge ni different. Knowledge ni proper application of wisdom. Kogo hatire na knowledge hatari wisdom. No knowledge nyona itaheana go shukuru. No wa apply wisdom wega ri you have knowledge. True. Nona na utauku tuguthoma maandiko na maandiko mau ri ni megutwatũrariria wega na muthikiriria ni akuhota kunyita uhoro ucio. Ngai witu murathime muno. Ndenda guthaka request ya mundu wetagwo Nonga kuria mwena wa California na Ngai witu ni gukurathima. Ndugathiore mitambo yo ndukanyegenyore mitambo yo ndirikana ni Pacific Waves International Radio and Television imwe kwa imwe kuma Seattle Washington mwena wa America. Tugane mucio waikano na miago mama mutambo uri uratamba takahurura gutamba ugathie tambite ni urona kahurura gatabaga gatigirikekaga ni urona gata ni urona kona gathia muno nginya ko yakanetio gathia gatambite nginya kwa neighbor uguo niguo mutambo uyu uthiaga utambite na ni turagicokeria ngatho ni tondu wa undu uguo undu ucio. Na Joseph Muthe ni arakaribisha mundu gwitwo Ben Breakdown. Haya kivoro no agithio muno ni mundu gwitwo Breakdown Ben wikuria Karura Masi. Asante sana. Ngai murathime. Ngai amwikaga ikarai mitambo-ini na mutigathiore mitambo iyo kana mumenyege nyure. Kuma Seattle Washington kinya Birmingham Alabama, Arizona kinya Jordan, Saudi Arabia kinya Massachusetts, Kimede kinya Hadege Gatundu, Nairobi kinya Mombasa, Pacific Waves International Radio, Seattle Washington, Neithwi number 1. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni iratamba takahurura. Meri tuno iratamba itaru-ini ciothe thi handu ya ruma.
America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwigane ngatho nigutwihoka. We ni wethabu itu nitwakwenyihiria twacokia ngatho ni kunyitirira kioneki giki gitu kinene. Mwene Nyaga arokurathima na ndathimi ciake. Tabarĩra ici ciothe ti citu ni ria na mwiroreri witu na mwako-inĩ twakwĩrĩra kũgacĩrithia motungata maitũ harĩ we ona kũmatamatia ndũgũ itũ nawe. Pacific Waves International Radio, menyugi na nenda cia rũraya, tũtongoragia aya angĩ magatuma thutha. Santi sana na muthikiriria uranyandikira akanjera CEO tutina hoya umuthi na niko tukugaga twabe tuhoe tahoya no ni muthikiriria uranyandikira tahoya niko tukona mwene niko tukuhoyaga ori katuhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twoka mbere yaku twinyihitie tukiuga we Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikoneka. Ũratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 3:33 atĩ first of all we seek the kingdom of God first and all shall be added unto us. Nĩkĩo twoka mbere yaku tũgĩgũthathaiya tukiugaga we Jehova we Ngai mũnene o tũrĩa tũraga ũgocagwo kũrĩa igũrũ nĩ akerubi na akerubi athuri 24 na ciũmbe inya irĩ ciĩ muoyo kuma thĩ yombirwo itũraciugaga we mutheru ona ithuĩ noguo twauga we mutheru kuma na goci-inĩ ciaku nĩtwagũthaitha nĩtwakũ-invite in our presence tondũ gũtirĩ tũngĩũka ũtarĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Haya nĩtwahoya he mũndũ ũrakũhĩngĩcithania na Pastor Rahab Kasina. Beatrice Wanjiru arauga atĩrĩrĩ praise God Pastor Rahab. Tawa merire wetagwo Pastor Rahab. My CEO at Pacific Waves family. Beatrice Wanjiru akorora ũguo rĩ na maitho ma mwĩrĩ rĩ arona hana Pastor Rahab. No korwo tũtiaihenirie no njĩtagwo Purity no very soon nĩ gũtuĩka pastor. Haya Purity receive ordination yaku rĩ Pacific Waves ĩkamĩrehe live. Amen. Ruth Noga akaiga thanks so much aracokia ngatho nĩ kũmũthakĩra rwĩmbo. Nancy Muthoni mũtungatĩri nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ na we nĩwe ũtũrehagĩra tabarĩra ya kwerũhĩrio hinya every Monday wĩ kũrĩa Kenya. Sikukamithia akaiga Faith Macharia wena Beatrice Wanjiru kaiga thanks Maureen Mwangi for inviting me. Barikiwa ningekuwa wapi bila wewe Yesu. Rwĩmbo rũthaka mũno rũtwakorwo twaigua umuthi ndĩrenda Beatrice Wanjiru akaiga today's theme divine wisdom, understanding and knowledge. Nĩ ũgĩ wa kuma kwa Ngai, understanding gũtaũkwo na ũmenyo. Na Ani Waithera ekũrĩa na ikuru arauga atĩrĩrĩ wisdom nĩ ya Ngai, knowledge nĩ ya mũndũ. No dictionary arauga atĩrĩrĩ knowledge is proper application of wisdom. No gũkwĩta hau kabere atĩrĩrĩ knowledge nĩ ya twakwaya from school. Watu wathomithio nĩ mwarimũ rĩ get knowledge. Ate knowledge nĩ twakwayaga kuma schools. Wadi wathomithio nĩ mwarimũ rĩ ũkagĩa na knowledge. No na wisdom rĩ ĩheanagwo nĩ Ngai nĩ ũgĩ wa mũciarĩre. Okay. Nĩguo ndigĩ divine. Mũthikĩrĩria we nĩwe tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria nawe tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩ ũgĩ ũmenyo na ũtaũku na ndĩrenda tũthome maandĩko Pastor Purity thĩinĩ wa rĩrĩ. Amen. Rĩu nĩ athondeka rauga praise God Pastor Purity. Amen. I receive it in Jesus' name. Nĩngamwĩta head ordination. Kĩrĩa Beatrice Wanjiru rĩ nĩ mũthikĩrĩria woma nĩ ndĩmũĩ na nĩ mwega mũno acangiriagĩra mũno. Beatrice Wanjiru harĩa ũrĩ Ngai akũrathime. Rĩu ndĩrenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thimo 2 Thimo 2 kuma mũhari wa 1 na rĩu rĩ na pastor ũyũ wa
wa mwihokori ni arakugeithia totangireke topic ya Friday ri tukamurehe mitambo-ini atuthomithia riwe ni tukamurehe etagwo Wilfred Mwenda Kiara mutungatiri tungitikirika maitho-ini maku na ma Ngai no tukuhe kihunjio muthenya wa Friday ukorwo we ni ugatuhunjiria ni ugatuthomithia na angikorwo ni uguo no waranirie na Purity urega Purity you are our heroine in that foreign land. May our Almighty God be glorified for your great spiritual exploits. We are also kept well of the Lord. Mwenda Love Tumaini High School Mwihoko. Muthuri uyu ri mutungatirire ndwananie nake tumuhe githomo Friday nitukorie nake tukamurehe ha screen ine na muthikiriria ri atuike wa kurathimwo niwe amen koguo araniria na mutungatiri tungitikirika maitho-ini make ri ithuĩ kuma gũkũ America ri na TV ino America ri tumuhe kihunjio tukamuhe ni ona ndiragikaraga mwihoko ona to wega ngicokie guoko noguo ni ani waithera akaiga ona nie ni ngoka no wambie gwetana ordination aya karibu sana Kadiri Kenywa Ketkit mtambo-ini asante sana Jenanera akaiga pamoja sana Jenanera good evening asante sana Matiko mwana atiriri na ni uguthomera na githungu tareke thome na githikuyu kana ndathoma kamuhari kamwe ugathomera na githungu thimo igiri thimo igiri uteithio uria umanaga na ugi na Purity ni kwenda gukwira muthenya wa muthi meciria maku mathondeketwo atiriri niguo makure ri no mwaka makarani kiundu kieru no mwaka makafindwo na information no ngiaga muthikiriria ungiaga go feed meciria maku na information ni go shrink me go shrink koguo ungiona gwatukana ndunathoma kaundu keru wina gathina no nginya igo githomaga niguo brain yaku ikure you must learn something new each and every day ta bururi wa America ri bururi wa America ona kana ukwenda guthoma kandu guthoma ifosa mundu thome every day no ngiona mundu na gutire ati ndi mukuru ikoro nginya Joseph Muthe ni aracoka thukuru ri nowe ego ti mundu mukuru githomo-ini aya maandiko marauga atiriri thimo igiri mwana wakwa ungitikira kwamukira ciugo ciakwa na we igire maathani makwa ta muthithu tathama verse 1 My son, if you accept my words and store up my commands within you, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding, and if you call out my insight. No, what that first one? Okay. Haya. Na he mundu rahoya rutha to ni arathi kuhunjia. Etagwo riri. Ani waithere kura Nakuru. Ndakuega thimu. Before akinyete hau ri. Athie gichangiaga. Akiguaga. Mariko marauga atiriri. Ukimwathire wega agithie. Umurathire wega agithie. Urora thimu akiumagara no gicoka. Amen. Na nginya kwara maramerie miaka. Na akora thime na twana na gutukanirie. Twina tuiretu kana haya wajira ndimurathire mwana wakwa ungitikira kwamukira ciugo ciakwa na weigire maathani makwa ta muthithu ni Ngai uratwariria toria mwana aragirio ni ithe ningi ungitega gutu uthikiririe ugi nayo ngoro yaku iriragirie kugia na umenyo ni raigua hena ugi na umenyo ungihoya uheo umenyo ona ningi uthaithane uheo utauku hena utauku hena umenyo hena ugi indo ici reke njokere icio nicio Ngai arauga mwana wakwa ungitikira kwamukira ciugo ciakwa
ciugo ciakwa na weigire mathani makwa ta muthithu mathani ma Ngai umaige ta treasure ta muthithu ningi ungitega gutu uthikiririe ugi nayo ngoro yaku iriragirie kugia na umenyo koguo no mwaka wiriririe craving tikandu ge automatic asa ne craving a desire na mariko magatia he meets with the desires of our hearts ugihoya uheo umenyo ona ningi uthaithane uheo utauku gutauka na maundu ungikira kio kusaria ta uria fedha isaragio ugi usaragio ta uria fedha isaragio ndungiuka automatic you have to search for wisdom na no mwakosharia na hinya tondu aigua haha atiriri uria thahabu icaragio na rwe thahabu ndikoragwo haha iguru ndionekana ihenya thahabu ndionekana na ihenya ungikira kio kusaria ta uria fedha isaragio ona kana ta uria muthithu uhithetwo handu usaragio kindu kihithe biu na menye kindi akuhithwo ri kihithagwo nigetha mundu akone kihithetwo biu ta mutumia ahithete mbeca nyumba ahithaga no adirikania karugano kangi ngukuhe wanjira wa reke kwire mutumia ahithete mbeca nyumba ri no utinde ugicikinyanga ndungiciona nawe tahitha athuri ndiye ndike ucirigio uhithete no mutumia ni uciona wambagia gwetio kiria niguo uge nduri hindi iyo no rio ungimenya uteithio uria umanaga na gutia mwathani na ugie na umenyo wa Ngai riri werwo atiriri weka maundu macio twero hau iguru ri hindi iyo no rio ungimenya uteithio uria umanaga na gutia mwathani na ugie na umenyo wa Ngai na tugaga atia mariko mugaga atiriri gwitigira Jehova the fear of the Lord is the beginning of the wisdom. That's the secret. Wabe wetigere Ngai nigetha umbege na wisdom. That's okay kwa Facebook. Anyway the network kurekereria no twarikanira uthie na thimu nyitite. Kathi nikenyone ya coordination yaku. Ona Joseph Muthene yagoka. Ona ni ne goka. Karibuni sana. Digetikira gutigwo. Karibuni sana. Mugoka biyo. Nigakona iheo ciara the magoka. Norori ne Beatrice kana go akona na mathuiti na makeki. Mathuiti baike muno gikeki kinene. Rahab Benson akaga muri ega keri na purity. Turega muno. Na nitukuigwa rwimbo rwa purity rwa mundu gwitwo Rahab Benson ne kwetha rwimbo ruu no mbere urehete rwimbo ruu ri ari kaundu kwenda gukwira ukiuga mbeca kuhithari he mutumia umwe ahithire mbeca jiko-ini muhu-ini agikia mbeca muhu-ini jiko-ini ahithete muno na muthuri wake mwiraga arute mbeca to muthuri ana kindu mari ukirarirwo muthuri ndanare mbeca na mutumia akuga ndari kindu no nya ahithete mbeca nyingi muno thini wa jiko muhu-ini no amenya rungu rupo thenya mwere agioka uguo ri ari haraihu ri akiona jiko ne mundu mwitu wake agakia aja akiugabu kwena girigana hau jiko-ini na ni ciahea ona mutumia ri agigitarwo igoti riaku haha aikie noti ya ngiri utinde ugicera na ngiri igoti-ini riaku utinde utarete nginya ranji na mbeca cihithitwo ni aramenya ndungithie guceka kire igoti-ini riaku ku thahabu ri ikoragwo ihithitwo githemba kiu niguo andikiro siko kamitha roria ani tahunjagia ana Jacqueline matunira wash ona foibe mugo ma wash mariko uria loiro na ungeri mwihoko haya Hadasa Keiro Gethekai Teams Pacific Waves totieregaine nitworanirwo Esther Bogwa we mutabaina asante sana kumenya mahinda asante Hadasa Keiro na noe mutumia wa Joseph Muthene inaga na niwe boro wake niwe tukurekeria na rucio itu muthenya wa muthi ni wega muno ucio siko kamitha Peter Njori tucokire tekinyori nyoka uri uyu ri uyu ni ngui arenda gucugira ya tabarira turana hoi
Eyo ni musogeri ngoe. Wendera onira waire. Nwasogere ngoe agi akumenyererwo. Wekinyori twakorora na ritho muno. Muthikiriria urathikiriria mitambo ya Pacific Waves International Radio na ndenda tuguo rwimbo wa Rahab Benson na muthiuruko uria wathiurukagwo ni ciana cia Israeli. Miaka 40 handu hari mathie na ndiko ithatu makihingwo maitho ni Satan for 40 years. So you can imagine 3 days na 40 years. Na ngomani arutithagia no ni Ngai ni ngoro cia warorire akiona aya magereria ga shortcut no megucoka makare marenge Ngai ni amenya ameciria mao tondu mundu ni wakurigana atiriri purity ona nyu mwarehirwo America ri mukinegenagia Ngai ni tumaundu tunini muno mukariganirwo ni maria mwikire mukariganirwo kuna andu mathire kuhoya visa makiaga Ngai amurora akarigo riu ici ciana ciakwa ri tani muthenya ucio ndarite kwa visa ri ndari namba 590 na ndakinyete kila before 6 na ndari namba 590 so you can imagine adamathi agusharia visa one day no menye gikorogo itagicungi kamwe kana twirire tuko kagwaga ucoke ukinya guku America utinda ukinegania Ngai arotuteithia jigwa ni mutaingiuga shido uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma from the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Hai ni twacokereria muthikiriria nga ani waithera akagana mutukanetie marangi wega ati mu smart aya kweli thegi umurani waithera na dikome draje nikirikiro buthi Beatrice Wanjiru ni aracokia ati wai danetwo mwita maita mere ndumure kurari more fire hwae irare tabarira ya kirerebe kia wendo irere ugukagira o Friday hwaine ene jaga muno no ni Saturday Kenya aya irare jaga muno no kamwitaga Wanjiru ntore gwetaga kaingi Jose muthe araiga atiriri ati mwiku America turamwigota mwi haja karura nigo kutoiweka ati mitambo itura makinyira loud and clear amen aya na ne hade ndo ndenda kora thera ale matwiroreire mundu wothe wendiragia uka America muthie basi mwambiririe procedure mwoka ndoka munyita ogeni na atiriri na mundu abewe passport aboe passport na gwe kindu gitagwo impartation enda ndimutumire kana umutumire dora bahasha dora emwe as impartation ni he mundu ndatigeire dora gikora tonyure nake sai na idathi no ni ndari na madathi mere haria kibo wele ire rimwe na iria ngimutigira dora emwe 6 months down the line ni ndamoira ha sita amen ne faith na the power of the tongue aya bitu sojiro kauga terere haya kai mutugateri purete oinaga wimbo mtamu sana muthiroko no ineta na baru bitu yete na my sister ne wadona hau haya okay esta bagwa santi gijokwine ndakona matabaine tasracha sio hello niderehe no giona ucio erehete ni ule ukaga kagwa no haraganie giuthi niko aga no ke haraganie giuthi itwa muoda ka haraganie umuthi ate hake undu ekete 1952 ndana no keke 1952 mweke ukejere okanyaka ta oka 1940 ni kuri purity mali komo twatho mari neta ithe urariria mwana kamwira my son ndenda wigwe if iria iromanereire iria iromanereire ni nyingi muno if ya berere my son if you accept my words if
no igwa if ntaguthaithwo arathaithwo Yeah. no uhote kuigua ri koguo Ngai namenyekera amwirira ndenda wona if inyanya if ya bere nirere if you receive my words that is one, if you treasure my commands within you, that is two, if you apply your heart to understanding, that is three, if you cry out for discernment, that is four, if you lift up your voice for understanding, five, if you search for wisdom as you would a hidden treasure. six, ithathatå Haya. no nä nyingä ithathatå Inyanya. okay. Haya. Unekara. If you receive my words. Iyo ni imwe. Twambirie rĩngĩ okay. Haya. If you treasure my commands within you. That is two. If you treasure then to the point that you want to hear wisdom. That is three. Ni urerirĩria kũgĩa na ũmenyo ũcio. If you apply your heart to understanding. That is four. If you cry out for discernment. Five. If you lift up your voice for understanding. Six. If you search for wisdom as you would a hidden treasure. Seven. If you search for wisdom as a hidden treasure. That is eight. Okay. Yeah. If. Korwo. Then. Ngai akorwo ndå mwega må no araguthaitha akwe korwo no uthikiririe ri korwo no wike maundu maya mari ungikorwo wi kundu kwega muno kana wi mbere muno koguo wisdom ri ni kindu kia maana muno ungikoguo ri then you will understand the fear of the Lord. ni gwitigira Ngai weka maundu mau no nawe kiria Pacific ri he ndu nyenda kuga gutiri kindu nditigirite ta Ngai andu angĩ mauga metigĩte cũrũ mũhiũ angĩ magaigua metigĩte no nĩ ndenda mũthikĩrĩria werethera mũthikĩrĩria ha ti gwĩtigĩra ũrĩa twatigĩrĩte mũtheca itu aca Ngai ndĩmwĩtigĩte ndwarĩrĩ ndagĩka ĩno as we are speaking ndĩramũtigĩra atĩ tondũ nĩ kĩmũndũ gĩkoragwo gĩikarĩte handũ ũguo aca kĩngĩkũnduce no twana twatũraga nĩ mũkũnduce tikũnduce na hau ndauga atĩrĩrĩ ũmenye ndagĩka ĩno as we are talking rĩ ũrĩa ũkũnyitĩire muoyo waku ndagĩka ĩno agiuga nĩ kũgwa haha thĩ nĩ gũthira ũngĩthira but God forbid koguo nĩ mwaka wĩtigĩre Ngai na arĩa matetigagĩra Ngai rĩ nĩ Ngai amateithie mamenye Ngai no ũkũnyitĩire muoyo waku na ugaga atĩrĩrĩ is not a respect of person Ngai ndetigagĩra kana nĩ president kana no ũnyitĩrĩire thĩ yothe ndetigagĩra nĩguo ugaga I'm not a respect of person kĩrĩa Matthew chapter 10 from 34 to 36 hau ũguo koguo no mwaka tũgetigĩra Ngai no wĩtigĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe no wĩtigĩre Ngai haya rĩrĩ koguo twerwo ũngĩka maũndũ macio mothe rĩ then you'll find the understanding you'll understand the fear of the Lord and you will find the knowledge of God na nĩ kũmenya ũtaũku na ũmenyo na ũgĩ ũcio wa Ngai nĩguo koguo if na nĩ wega andũ mamenya atĩrĩrĩ ũgĩ ndũkaga ũguo automatic gũtirĩ kĩndũ nĩ andũ matiendete kũrĩha thogora nĩko mathio mathagio maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo mathia na nĩ ũkuona nĩ indo ithatũ cikorwo cikĩna kĩ ringe seek knock and fight rahĩngĩca haya rĩrĩkũ ringa knock seek and fight he mwatigia ndakiuga ithatũ haya ciĩko irĩkũ ithatũ ĩrĩkũ seek knock mugite atĩ no tũbaĩ uga cikorwo ci ithatũ Matthew 6 Matthew 7 okay atĩ nĩ indo ithatũ nĩ ndetĩkania nawe ask knock no ndĩuge atĩrĩrĩ nona rĩrĩ ask ask it will be knock ask and it will be given to you seek and you will find knock and you go seek ask
and knock. Maundu macio matatu. Niko Google no. Asking, knocking, and seeking. Muthikirĩrie mitambo ya kwendeta ya Pacific Waves International Radio and Television. Staba wakauga, "See send me $1 please." Mahita ma poster ya Kenya ri. Magiona bahasha mamirore uguo. Mone ni $1. Mone kigo $1 nimegutumura bahasha yo. Riu no tumire na riri DHL. Na icio hani riri ni kindu gitagwo impartation. Ni taru ndaheirwo $1 ni mundu wari na $3 aturite ndamenya ni ciake akihemwe. Na ni wemwe ri ni ndatigire uyu. Although to visit to dark na to dark converted into $. Koguo ri etagwo spirit of impartation. Nitoko matumira aya maretia $. Ri ni ingi muno Beatrice ni aretia Ralph Benson ni aretia Esther ni aretia Bongo ni aretia $. Kitu na metetie $. Tukuma turothe nitoko shitani cigana mundu othe etetie no twamutumia $1 ĩmwe awetekio togwika atiriri na mehokeke Beatrice ndagwitia ukumutumira $10 athie Cooperative Bank athie ameruta $8 si $. Athie asiga si $. Toto mana poster no wikatia na $1 ri niri angithie gucenjerio fegi tunariki mundu maretia $. Haha ni tukumatumira mundu othe aretia $. Haha ri ni tukumatumira nigetha mage na witikio mathie athie amessage ituike $. Ameige by faith. Ralph Benson akaga it's Ralph Benson carry good revelation nitumie hiyo $1 nishike. Thanks for playing my song. Haya Ralph Benson ile ni aigwe rwimbo rwake Joseph Muthĩ akaga better late than never. Thanks Rachel, asante sana. Muthuri na ndiretha ni namba yake itari ndirona muthuri etagwo Ngengi wa Weru ndimuonaga business yake ndimuonaga duka ni safari rari athiaga kana akorwo na duka ya kwendia ngari cia safari rari kana ekaga atia riu Ngengi Muigai ni ndiramwetha na akorwo guku ciaro angana ha Kent ni ndirenda atiriri tukumucaria ucio Ngengi Muigai eke atia thie menya duka-ini yake na tugathie nawe tondu riri ni ndagie tukari twa safari rari ona ngirora mbica ino ri Ngengi wa Weru ri none ona tarathi kire message yake ya Ngengi wa Weru safari okay ndamona Ngengi wa Weru nona mona handu uyu asa Ngengi wa Weru ri ni ndagie tukari na riri ona ito tugithie to ne ju ihe handu akoro na duka ya ngari ona to tukimo promote kwa Pacific niguo Kent mwana uriko ate ne Kent iriko dio ino njugua ni Kent na tukumucaria na ndete muonaga mitambo ni endete Pacific muno Kent to ni kuduta wira ri ni kumucaria hadasa kiro kaga shiko kamithaga itheka sweetheart doranyona wega obuthi andu monane Ralph Benson na correct kumbe tugucokerio ate ask seek and knock atocokeirie tene Beatrice wa Njiro wow hadasa kiro arauga atiriri ndumira $1 please na it's simple no gutumire ona kana mundu no athie na ciringi 100 kana 200 asa ha matiko thina $. Ciao no nginyagia aya mauga sito niko togwika tuma kare gani mundu othe wetia $. Togutuma haya na maraga ne thire ne thire na no uruke gwe okona maheni tutikamahenia no riu tukamahenia mundu othe wetie $. Na haya I'm humbled he mundu wa fata muno ndenda gutambura Rose Kajuju Kaburia okay ale me America ne mara tumirwo $. Ona ni de na guko Rose Kajuju Kaburia was my Swahili teacher Swahili teacher na roko ego kwa America no ni aitia $. na nire tutiatumia na
na nikuaria na Kenya ngetha moke riri Rose Kajuju Kaburia ri ndenda uigwe wira uyu ari mwarimu wakwa Senior Chief Koinange High School 1992 93 94 ari mwarimu wakwa wa Githweri ngwicira 93 na 94 akiuma agithie Metro FM Metro FM mena mwine tuwale head girl wetagwo Unia Amunga Kajuju Kaburia ngemona mahurutwo bisa against Standard na nituirie gatheti nginya umuthi more than 25 years ago Kajuju Kaburia ri ndirona poster guku America uri ura post ite ndiramwira please uyu ari mwarimu wakwa ni ndenda kumuona Kajuju Kaburia contacted me na muthi uyu mitambo-ini na ngaigua nyihete muno tondu uraria riri urariria mundu koretwo media-ini ihinda-inene muno KBC those years ni gutwetigirite KBC na riri na Kajuju Kaburia ri ni ndenda muthenya umwe turehe topic iretwo the power of media in evangelism the power of the media in evangelism na Kajuju Kaburia ri ni gwarania nake tumurehe mitambo-ini ari okuria gucire Boston Texas atwaririe ta our mentor tondu akingirire ke media-ini so Rose Kajuju Kaburia I salute you my teacher ne tondu no athomithirie Githweri because you taught me no ke gunya no ke hepano urabwera media-ini ndawera mitambo-ini ne okunyaga ya kujire na no egoko na ke hepano na no America no ne ari mwega kuja mundu umwanira niona uru weekend ya jute na tukoria twi handu twiga kurufu na gitondera mandathi twagoraga kioski-ini mare maraudi na no kona uturoririkanaga riu ri ona ni aranjera riu ri ni arandirikana mundu na ndira contact re Purity Ateku Waringa so Rose Kajuju Kaburia I salute you I'm humbled this is what I have been doing here in Seattle, Washington, mwana wa America. Jose muthia kaiga domera Jove Charity Dora. Haya, Rose Kajuju Kaburia kaiga I'm humbled by your recognition, my dear student. Yaki Kaburia Sultan Leure, I wish mutumio toni arajirire ni arokaga mission Seattle. Okay, aikarire gaturwa kau. At least jikare na mundu ndathikagiriria Metro FM Kenya mitambo-ini ya Pacific na soke ahe mweke ndemweke interview so Kajuju Kaburia even if it's traveling I want to come and do you some interview thank you had to pinch you to be who you are atino mwakagea gunyire niguo gatuika CEO na niguo wa Pacific ndenda torikeria hanini muthikeria mwendwa ndukathiore mitambo yo ndikana mitambo ya kwendete ya Pacific Waves International Radio ndenda tuthengerere gite-ini kia uthamaki na ni tugutuika akurathimo amen akanya muderetha haha ndirwendete muno rwimbo ruu ndirwendete muno tuthengere gite-ini kia uthamaki niguo etika undu gathaka Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni iratamba takahurura meri ituno iratamba itaru-ini ciothe thi handu ya ruma America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwigane ngatho niguo twihoka
we ni we thabu itu ni twakwenyihiria na twacokia ngatho ni kunyitirira kioneki giki gitu kinene mwene nyaga arokurathima na ndathimi ciake tabarĩra ici ciothe ti citu ni ciakuwe muthikiriria na mwiroreri witu na mwako-ini twakwirira kugacirithia motungata maitu hari we ona kumatamatia ndugu itu nawe. Pacific Waves International Radio, menyugi na nene cia rũraya tutongoragia aya angĩ magatuma thutha. Karibu sana akiumĩra mĩtambo-inĩ agetwo Shiko wa Kamitha na rwĩmbo rwake rũthaka mũno mũthikĩrĩria mwende. Ũmũthĩ tũreruta ũhoro wa maũndũ matatũ: divine wisdom, understanding and knowledge, ũmenyo, ũũgĩ na ũtaũkwo. Na twathoma maandĩko thĩinĩ wa Thimo 2 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 5 na tuona if 7:8 at if you receive my words, maandĩko ma Ngai maandĩko mauga atĩrĩrĩ, kuma kĩambĩrĩria there was word, in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. At if you receive my words, 2, if you treasure my commands within you, maandĩko ma Ngai, mawathani ma Ngai, you treasure them. If you treasure them to the point that you want to hear wisdom, na tuga atĩrĩrĩ, wisdom, it will never come automatically. Nĩ gũcaria caragio. Otoria thahabu. No menye eno gũcaria mũno tondũ arĩrĩ ngarũ mũthĩ ũyũ rĩ nĩ maita maigana wonete thahabu ũgathiĩ ũguo ũkamĩona tiga kũgũra rĩ nĩ ũmĩonaga asa koguo nĩ kĩndũ gĩcangio na hinya mũno. Yeah, that is the way you are supposed to look for wisdom. Yeah, na no kona iga macaragia nini. Yeah, na rĩrĩ na nũĩ mũndũ wothe ũhandaga nĩonaga na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, kuona wahanda nĩ kũgetha ũgethaga. Yeah, no to mũhaka ũgethe nĩ ciũragĩra ũngĩaga ũtungata. Good. Ko Biblia yugaga atĩrĩrĩ, as long as the earth and heavens will be, gũtikaga mahinda ma kũhanda na mahinda ma kũgetha. Nĩguo ko this wisdom no mwaka twĩke maũndũ matatũ nĩguo tũgĩe na wisdom ĩno ya Ngai, tũgĩe na ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku. We must closely attend to the word of God. Na ngwĩrĩa atĩrĩrĩ, tũkĩambĩrĩria brain citũ cithondeketwo atĩ waga kũmĩfeed na knowledge na ũndũ mwerũ ĩgashrink. Koguo angĩkorwo each and every day is a day to learn something new, na angĩkorwo nĩ gũtukaga ũtathomete ũndũ mwerũ wĩna gathĩna. So nĩguo tũgĩe na wisdom ya Ngai rĩ, tondũ maandĩko maugaga the fear of the Lord is the beginning of wisdom. No andũ matiũĩ ũguo ũngĩramba matarĩria hau metirĩrĩ atĩ o mũthenya ũkagĩa gwĩka kaũndũ kerũ tondũ weka kaũndũ kerũ rĩ nĩguo brain yaku ĩthiaga ĩtuĩkaga. Yeah, na tũrerwo atĩrĩrĩ, you seek, you ask, and you knock. You go and seek knowledge. Tarũ niĩ nĩndĩraugire na nĩndĩrenda wĩigua guo na ona we ndĩrenda tũtwarane rũgendo rũu nawe. Niĩ rĩ ndaima senior chief Koinange High School ndoire more than 20 years na certificate ĩno ya form 4 kũndũ guothe nginya gũkũ werwo wĩihũrie njugaga high school level of education. Ndũrĩ kĩndũ kĩngĩĩiragia. No niĩ he ũndũ ndĩraugire, niĩ I work for a degree. O njĩra ĩrĩa ngũgerera niĩ nĩ ngũthoma tondũ brain yakwa na gũtirĩ age atĩ ũngiuga rĩu ndingĩthoma. Tũgũthoma nawe ona niĩ rĩ tarĩ tũthome Purity witũ. Tũgũthoma na ndĩha mũndũ ndĩrenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Purity Ateka Warenga. Nĩ Warenga? Reke ndĩmũrore kana nĩ ũguo tondũ rĩrĩ na nĩ ngũmuonete rĩngĩ akiuga kaũndũ. Okay, Purity Ateka. Purity Ateka ũcio rĩ nĩ ũrariconnectire na Kajuju Kaburia. Na hĩndĩ ndamũtũmĩire request inbox ya messenger ndamĩndemonize. Nĩ andũ monaga matũmĩrwo message ya Facebook rĩ. Do you know some people demonized Facebook? Tarũ nĩ he mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ, ndatũraga ndĩmũtaga hunjie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ indo icio ma Facebook mau rĩ niĩ ndingĩhotana namo. Rĩu
riu ri thaici ri arahunjia Facebook ine niguo haya mutumia ucio hindi ndiramwandikire ndumiriri ni aretikire ko ni connect na Kajuju Kaburi Adam Habot ko ni da mutambura na da mucokirie ngatho to ndamona mutambo-ine Purity Mato o to na ko studio ni ara gucokeria ngatho wa muthikiriria breakdown na beoro na hau +206 966 3152 it's my personal number now on inbox then your WhatsApp domina link ya roboro ya roero na ne to kuruthaka goko gwa Pacific tano kabito ne mwihoke kushiko kamida no asoka wa bire korea na hadasa keiro oramwera Purity Ateku. Thank you for the mention. You never know who is in the box. Who is in the box inbox friends. Nona. Purity Ateku Arenga. No ra postete. Kemanyithia kiu gia Kajuju Kaburia. Gimwandikira. Gimwira please connect me with Kajuju Kaburia. Nareka oguo. Na arani connect na mwalimu wakwa. Mwalimu wakwa wa Githweri kuna senior chief Koinange. A former Metro FM presenter. Peter Ateku ndio mshokiria ngatho. Nego connect CEO. Yeah. Na mwalimu wake. Really? Ona aduta le ndimetaga Destiny Connector. Tondu leka gwira. No ko kida ka undu muno. Na wage mundu wa ko connect. Nire. Muthenya mo ndui ne njue Ngai ne ukinyaniria. Na ne gweka interview. Kajuju Kaburia. Na ne aguka. A junior doing a senior an interview. Niguo. Mani mandiko magakinyana mane mara gwatiriri kio kia mundu ni gatuma rianire na thamaki. Amen. Mwalimu warora goguo. Wa mwitigite muno. Mwalimu wanwe. Ona mudetho waga tondu ko ni kende igoroya. Ati jikara na kihange muri atiriri. Can you tell us who is Kajuju Kaburia? I wish that day will come. Purity Ateku Arenga Rose Kajuju Kaburia is my sister and we share a birthday. How awesome. As you're the twin sisters. Amen. Haya. Rose Prestige na my sister Nehedioka because dimona mitambo ine dimenyaga thireko. Thanks so much. Jerikaris na ndakuona. Siko kamithari ugatiriri. Tiga ucogothi. No wacogothwo ngina no wacogothwo. Ni gucogera ngui. Acogera ngui. Siko trona ndwenda gucogera ngui. Haya. Ni mucogeri ngui wama. Deda tuthie break na mathaa maitu mwerekeri wa show ito arajana marathie mathirete. Deda tuigwe rwimbo rumwe rwa muini ukura guku Seattle Washington mwena wa America na tugicokereria ri tuka tutirihe niguo niguo kuma Seattle Washington kinya Birmingham Alabama Arizona kinya Jordan Saudi Arabia kinya Massachusetts Kimede kinya Hadege Gatundu Nairobi kinya Mombasa Pacific Waves International Radio Seattle Washington Neithwi number 1 Kuma Seattle Washington kinya Birmingham Alabama Arizona kinya Jordan Saudi Arabia kinya Massachusetts Kimede kinya Hadege Gatundu Nairobi kinya Mombasa Pacific Waves International Radio Seattle Washington Neithwi number 1 Muthikiriria twacokereria na ndenda tutirihe show ito muthenya wa mothe ndenda tutirihe show ito muthenya wa mothe koguo tugiatiriri wisdom ri ni kiho kia Ngai ni kindu kiumanaga na Ngai na nikiwa igwa gitariria haha tuma chapter 2 uria wothe angenda muthikiririe na muhoyage nigetha kamuhe ugi ucio no rejire eno muone cukuru-ine kana mathumo ta macio athio guthoma na kwa ndu ngimauria atiriri ungiurio ri ungithura ki ungienda hoyo mbeca nyingi kana uheo wisdom na ndu na mbeca ungienda ki kaba wisdom he mutumio no igwa karugano ka mutumio wekire atiriri
na no yando nä mahengecaga Ngai andå makaingä Ngai mundu ri no Ngai ri mone deal na Ngai Ngai mwena wake ri akoragwo faithful. God will honor his part of deal. He is always faithful. Riu ri mutumia agikogo mutumia yake muthuri wake agikua na he mbeca makinyiraga ko agithi kwi mutumia wake kwi pastor wake akimwira atiriri pastor nituhoe muthuri wakwa ni arahurukire na he mbeca ndirabuata pastor akimurathira akimura mbeca cineiku nikuma mutumia ri agithi ake mena ndota yake magipasu mbeca na ikiuma milioni iko ikomi jine pesa njega kona no gona ona no atikire pesa njega pesa ni njega iya icia kiuma riu ri na ko mundu githuira bia mutumia muiritu akera mamiri kana kiriko twerire Ngai ate niguo marikane na pastor na akira pastor ni pesa ciima ni kahiga igicunje geiko riu mutumia ri okire akira mwari atiriri kene nyingi muno ici ni ngiri milioni 10 tanjikira ithabu we ndo ndakira muthomu unjire Yesu jege komina pesa cigana atigo milioni imwe no ciarä milioni kenda kogo ciarä ngiri magana kenda nä ciarä akahe pastor mundu twakimwira kiria haya na Ruth Shilos ndamona mutambo-ini muthikiriria rwimbo ru twakora twaigua ni rwa Ruth Shilos Javitha ndamona mutambo-ini riu ni mutumia uyu agikira mwari tandarira 10% ya 9 million ya 9 million ni pesa magana ke makenda mutumia kira mwari hari ituhuthire common sense go buda da ko mutumia no bena matia huthire common sense mathire kuhoya na pastor asa mwiru akimwira nitunengere Ngai kiria gigiake asa riu akira muiretu nginya we ndigana kurekani theo na ndikane gukiariria pastor bakore mwe ndikane gukinyo kiariria o pastor otike magotwara matia torire ona dururu mutumia ri agithie kwi bank manager akira bank manager atiriri kiria akira bank manager ndina milioni kenda ni ate cingĩũka pastor bank manager akĩmwĩra atĩrĩrĩ milioni kenda no tũcihingũrĩre a special account tũcoke tũcibangĩre ciakithie manyũmba no reke ngwĩre ndathikĩrĩria kĩu kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ na mbeca ici itikũringia wega haya rĩrĩ tiga kũrũga mbere ya ndarama nĩguo no nĩ njũra gũthiaga rĩu rĩ akĩrwo nĩ tũhingũrĩre special account tũhingũrĩre special account rĩ mbeca ici no tũcionjorithie na mĩaka ĩna rĩ o broti ĩkorwo ĩrehete milioni 4 kũ mũtumia agĩka mathabu 9 times 4 that is 6 kũ mĩaka ĩna mbeca ici nĩ gũkorwo irehete milioni 36 magĩkĩhingũra special account mutumia no ndanomenyo kumbe bank manager ri ni account yake ahingura aikia mbeca oh my goodness ndakwira ati na ndikumenyaga mutumia akihoka gutie kindu kiuruta never owe to God ndukanarire Ngai in fact maduka magatire he who delays to fulfill a vow is cursed mutumia ri pastor ri matia gitigana kumbe visa ya pastor ne heu aroboka kimegi kikegi kugira bia aroboka kimegi kikegi pastor hana oguna mbeca milioni kenda bet mire ile ciagithie mutumia ri guthie next week ndere ne bank manager athie ri akirwo bank manager ni ara retire last week ni ara resignire wira kwina account yakwa iretwo ina milioni kenda tutirona kindu ta kiu ihenya gwe pastor abure nige bohoere Lewre wisdom na knowledge re kavake kava wisdom
Suleiman re augire atia akwenda uge ekwenda uge nini ndeciragia atiriri kana nikio ageire mistari ya gukatia ahiki 700 na ngiri ucio no uge leke gwire kuiguithia muhiki akimenya hena nge 999 na agetikira akaikira box hau no kurekera maroraga asa leke gwire no mistari ya kuiguithia muhiki umwe ni wira kuiguithia muhiki umwe kuiguithia muhiki umwe tu a giving othithiraga ona ni mwere muhiki nginya ni akoragia kiuria so utiga matawa-ini ona nginya he muhiki ukikwira atiriri riu tondu nutinda ukinjita ni kwenda njuke nyone uria ungika ukaikiria heho riu tondu tindaga ukinjita ri ni ati ungika ni kwenda njuke nginya no ikiria heho ni kwenda ndakare njuke niguo nginyoneka niguo wihuragia riu ri kuhota kuiguithia muhiki umwe ni wira uyu waiguithirie 900 no muhaka akorwo na mistari mari 700 macio mangi mari go ugire ugi wahotire kumuhe ugi wa mistari wa mbeca gwetha tonga no tonga ndoyari na guoithe ate okay hatire handu twirito he inherited no no akecanirie ugi niguo watumire age mistari ya confuse ngai magana ngiri aiki ngiri acimakamakagia muno na 700 magetikira gukorwo gwaku othe na matiamaka no menye wa 700 ndera menya hena ngi 699 ni matiaroa ndio kiiga eri ni haro mwaki tukweragia horo wa riri kumathia ugi ndenda kuhe muthikiriria maundu matatu we must closely attend to the word of God no mwaka tuhoe no mwaka tuthome kiugo na tumathie kiugo kia Ngai na tumathie ugi uyu mwana wakora my son mwana wakwa korona uthikiririe undu wa keri we must be in prayer much prayer matukuma go atirere you will pray without ceasing no wa gatatu we must take pains to find it Luke 18 Luke 18 pray without ceasing tamutimio le watu radia kwijaji ahoire atakunoga so na ithindu gigukorwo tukihoya na twagirirwo kegwe Pacific ukehoyagira muno tondu ngijira nguhoere ndukamenya Ngai agicokie no kinya kamba kunjira tondu mahoya aje ndugoka kuririe direct otiro kijatirire ati hoyagira purity na ndurahoya hari no gwati munene aje ukagira kuri we ata guka tondu ni wanjire nguhoere tondu gacaka unako mahoya mokeire kogo kahoyaga muno hau ni ugwati enda tho mundu mweru ati ikitura njiraga mundu wahoere aje ahota gukira hari we na ndurari minya uria athi akauga no kwathi akauga atiriri we Ngai undeithie maundu makwa mothe kiarie mucoki na guthutha kana riri Ngai maundu ma kiaria renda ucokie na Ngai igigia Ngai ona no one 10% no one 7% umone 30 umone 70% umone 30% haya nuthi no ngaraga atiriri ati hau ni Ngai kohota gu confess 700 ni Ngai ona kenya kunyita na magana maya mistari yo ocio muri hau ni ndathi matuini ri ukuru kwi mundu ngetha Solomon ni Suleimani akwira atira riu ukenda akwira ate kuu Suleimani akwira ho watigire 900 ma 99 ugithi wetha wa ngiri kweli hau ni kwenda twire riri ando merito thomete haya Vava Reverend Victor the youngest pastor in Kenya kuma kole Juja mitambo-ini ni ndenda riri welcome ndenda ugire muthikiririo horo no ingena kiu kia mahoya niguo tugacemania na uria na Suleimani kule iguru ningamuria ciuria ngetherera biu nginya gakona karia ri ucio no genda gwekona although ndigakorwo ngibatara mistari ri ningenda kumenya mistari imwe ahuthiraga na me kwa iguru
tutigathie na mwiro witu no riri tugathie na kiroho na guti maundu mathe matigako makeriririo ora ko Jesus na badi dakari korake dirikana ndakadirikana gwathia ndakadirikana asa ndakariganirwo wesua goko ri nikutikana meri no no tugithie iguru ri tugathie na mo no tukagarurwo meni no riri hindi ya Lazaro macemania na gitonga ri kundu kugoca asa hindi ya gitonga na Lazaro macemanirie ri gitonga gia kirikana kwina ma brothers kuri athi hau naho ndadirikana wange erago riri kenda-inĩ kĩa ũranjĩra ahiki 700 tio wa mũthako ona tokorwo kwĩ mwe macemanagia kũrĩa memĩrĩ-inĩ wengĩ nĩguo weciria we rĩu rĩ mũthikĩria wakwa nĩ tũgũkugĩra ũhoro na nĩ twakena mũno nĩ tũjoin na ngwĩra Ngai wa moyo amũrathime o harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ tũmũrathagĩra maũndũ mega na tũkamũririkania nĩ tũmũhoyagĩra no mũndũ akehoera mũno tondũ ndũngĩmenya mũndũ ũcio ũngĩ wamwĩra akũhoere ũrĩa athiaga akauga no kwathiaga gũthitanga kũrĩ Ngai koguo rĩ ũmĩka point ya kũhoyaga na ndakwĩrire ona ũngĩremwo nĩ kũhoya rĩ ũhoe our Father in heaven rĩu rũgamĩire maũndũ mothe atĩ tokorwo wĩraga mũndũ agakũhoera gathi gũthitanga agũthitanga kwĩ Ngai nayo rĩciria atĩrĩrĩ makinyire na andũ ti akwĩhokwo ta njĩra wĩre mũndũ akũhoyagĩre no nikana Daniel kĩrĩa kenda hĩndĩ ĩrĩa ahoire for 21 days akĩima kũrĩa na kũnyua nĩgetha ahoe alafu Ngai atũmana report yake maũndũ make nĩ magĩra maiyĩirwo rĩera-inĩ nĩ King of Persia koguo rĩ kũrĩ andũ magoroho maiyaga maũndũ magũkũ na nĩkĩo rĩ wega ũgathingataga rĩ we ũkera Ngai kana nĩ ndũra mekaga hacking hacking nyeni ĩkuo mũno rĩu spiritual realm kwĩna hacking nyingĩ mũno koguo ũkera menyaga Pastor Purity ndacokia ngatho amen ndenda wacokia ngatho kanjugĩra mũthikĩrĩria ũhoro nĩguo tũigue rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo size ya kĩratũ gĩakwa na rũinĩ tũrĩ Kijo Queen ũyũ nĩ mũtumia wa Joseph Muthe na rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rwa ũhiki nĩ tũrĩ rũthakaga mũno tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo koguo mũthikĩrĩria tũcokia ngatho mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ tabarĩra ya gũbacĩrĩra mĩciĩ tũkĩreherwo nĩ Kongo ya Mswahili marĩ na Pastor Monica Wamonga na tũgatuĩka akũrathimwo nĩ rũciũ thaa 4 mathaa ma Pacific na thaa 2 mathaa ma Kenya. Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega tũgũkĩrĩ wa Prestige ĩmwe kwa ĩmwe kuma Seattle Washington mwana wa America ũyũ nĩ mũciĩ wa ikoro na mĩago mama menjuge na nenda cia rũraya mũtambo ũrĩa ũratamba takarũra gũtamba takarũra cokia ngatho cokia ngatho thengiũ Ngai nĩgũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũtarĩ twawona rĩngĩ twacokia ngatho tondũ uma hamwe na ithuĩ nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na nĩwe kĩrĩkĩrĩro gitũ na nĩkĩo tũrakwĩra tũtingĩhota ũtũtarĩ nawe twagũcokeria ngatho twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa makumagara umagaranie nao kũrĩa guothe magũkorwo magĩthiĩ ũmatware wega nĩ twakanja mĩbango yothe ya caitani igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao spirit of accident spirit of premature death any calamity any disaster we nullify it in the mighty name of Jesus twahoya Ngai gũtongorio nĩwe tondũ we no ũtafĩraga you never fail us O King of Glory twagũcokeria ngatho na twarathima mũthikĩrĩria witũ wothe harĩa arĩ thĩ yothe in Jesus name we do pray and we do believe amen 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 shalom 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 bye bye God bless you bye.